gihoka mundu gwitwo Wanjiku James mena mundu ugwitwo Moch ni makoro magitirithania nawe oro wega na ni makoro magigutwarithia wega ni ndamona hau twaria rwimbo tuinikiriria kiumia hwaini witu wega riu ni itharia guko tukihumuka na ni tukuhariria maundu matiganite gihoka ati kiumia yaku ni kianjiriria wega we haria hothe uri we wi Kenya all our 47 counties gakunyita geni muno makiria we umagarite we nja wa itoka cia Kenya utamburukitie maguru kana ni kumatha kana ni gucera kana ni maundu maria mangi mothe ona we haria hothe ngikoro gitwirorera ngihoka ati ukiri mwega na ukiri thayo ni tutwara na wega tondu tukuhaririria maundu matiganite thiini wa tafarira ino na ririkana no twaririe thiini wa mitambo itu tukoragwo live kure mwena wa Facebook no tunyite ku thiini wa Kameme TV Kenya kura mwena wa YouTube ona kuona hote gukorokeraneria na ithukana ugitwirorera kuo na muno makiria ona 21182 ni ona baitu ya SMS na ona kugerera namba itu ya WhatsApp ire tureke thiini wa gicicio gia kupage ni yako ya Agnes Nonsizi ona hono hote gukorwo ugikinjariria toko twina makereka Amerika makawaida ithare the 11 nginya ria thinashara na cihanda thinashara nginya ria ciri handa thaa imwe na ithaa ria mbere nirio tugukorwo tugikirongoreria kindu gigwitwo mirimo ya meciria kana kindu gigwitwo boy child ucio no tukwenda kurora hwaini wa umuthi ari wa mbere tondu ni akoneka te muriganire no ndariganire muno tugukorwo tukirora ugima mwega wa meciria wa athuri kana wa gender ya male na ni tugukorwo tukinyitanira na ageni aitu tugukorwo tukinyitanira Esther wa Mushara ni clinical service director kuria mwena wa Nouveau Esperanza Rehab tugukorwo tukinyitanira na Crispus Githae nake ni addiction recovery warrior kana anakorwo ahuranite na thabari ya unyui wa njohi na gakorwo akirikava na naheana rugano rwake na hitukirora horo wa kindu gigwitwo arume turore statistics ureraiga kuratwika kuringana na Kenya National Bureau of Statistics gicunje kia 56.9% kia arume kuringithania na 43.1% kia aya atumia arume ingi ni makoragwo makigomerwo ni mental disorders kana ni mathina ma meciria na commonly mathina mau makoragwo me depression kindu gigwitwo anxiety na kindu gigwitwo substance abuse kana kindu gigwitwo uhuthiri wa dawa na njohi kana yes no jugire uguo na kindu gigwitwo PTSD post traumatic mwandu gwitwo Esther Mushara ni akudikana icungi niki ni ciora haya na ni tugukirora na muno tukuhutia kindu gitwo substance abuse muthenya umuthi no ri ikoragwo inyitanite na kindu gitwo depression na murimo wa meciria na ni kuronania ati uthuria ni uronania ati around 11.7% ya andu makoragwo kana ni kura report ni makoragwo makihuthira njohi na kindu gitwo substance use disorders na arume nio mostly affected ni jua tumia ni mahutagio no muthenya umuthi tugukorwo tukirongoreria tondu mweri uyu wa June ni mweri ukoragwo ukirongoreria men and by the way kai hana atia happy belated Father's Day muthenya wa irora ri muthenya uri ukongoyagira aciari a arume the othe handu ya aruma na turona muthenya wa ira andu makiyumiria na njira nene muno gukungwira baba wao of course ni undu wa social media thiko ici ni okire ni turona maundu maya no ngehoka ati let's make it a culture every single day gukungwira aciari itu arume ona muno ona atumia because ndigakoragwo ni o muthenya ati usetetwo kando guthuka muci ukamona ndronaga handu hangi mundu akiuga andu acio kaingĩ na mabiti mbeca muno mabataraga ni njega na ni tutumaga gicagi no ungiguthuka kou uthie maguikie maitho magakuona ni maiguaga mari akenu matibataraga maundu maingi kuguo happy belated Father's Day to all the fathers out there mundu othe rangangana urageria agetuma kuuja na ona aria turakiri ni ironda turaurarite tondu aitu ni magithiagire magikiumagara it is okay at least hey the nyama play thiini wa miturire itu na thabari niguo igitarie koguo ciarume nicio tugukorwo tugikirunga ikereka aria mbere ria keri nario tukuigira kindu gigwitwo fertility kana uhoti wa tumia kana airetu gukorwo makigia aciana tondu thaici muno makiria airetu ria me campus ni mareka maundu maratampa kana marakorwo makiinterfere na kindu gigwitwo uhoti wao wa gukorwo makigia aciana he maundu mareko thiko ici maundu ni macenjetie muno makiria koguo tuko tukinyitana na ndagitari Nyathi wa Kibe nigetha tuhote gukorwo tukirora atiriri niki kiragiriria airetu ya nini na muno makiria atumia makorwo makiohanda uria
kwagirire niki gicenjetie ni mikarire itoi ni mirire itoi ni mihuthirire ya dawa cia family ni kuonana kimwiri kwina STIs kwina STDs tuko tuikiranĩria na ndagĩtarĩ nigetha akorwo agituhe githomo kiu akiona tabarĩra ni njega muno makiria na tondu oki nio mokaga no horo ngonagenia ko ni mareketie kuiganira mena mundu gikombe kia mai girathi ya mai mabe magitugeithia na makiuga ladies first mundu we testa wa mushara akire guku tona kona akitugatirithania nake she looks looking very nice in tweed mundu tatumara hoire wa black and white ni gutugeithia na tuna mundu ugwitwo Crispus Githai onake kurora kamera namba 2 iwe murorete atugeithie na nindi muforaga muno kuria TikTok but he's very hilarious no kaira kegura mwathani ni akire wega ni gutucokeria mundu ugwitwo Crispus tondu he's very hilarious on TikTok tugano turia heanaga na ni ngoda tuhate rugano tu nitha mundu ugwitwo Crispus horo waku Timoru yes karibu sana guku kwa kameme asante twakena gukorwo nawe na ngwihoka ni gukugana na ithwe rugano rwaku na on a lighter note tondu ni njwe ni rugano it's heavy Negogeria. Yeah, boto geithie. Okugeta ladies first. Yes. Ni damoro. And it makes sense it is your month. Yes. Any at least. Tuna watho hanini. Yes. Nijitao Crispus Githai wa Kimaru. Ni addictions counselor kana mutarani. Okay. Na ni hitukiire thabari ya addiction ya njohi miaka 17 na riu ni ndina miaka 8 itakuhuthira ndi soba na wira uria riu ndutaga ni wa kugeria kuruta andu mutondo-ini ucio nda minyororo-ini iyo ndari tondu ni yathukitie na igathukia nginya meciria gakinya handu ni nduikire muici ni nduikire con man ni tungiacemanirie nawe nyone wina thimu iyo ni tukwarangia nginya nyone ore ndirikana your wife niwe wajetie kutuika cashless atukite cashless itakinyite ni tatito tondu ndangiikarire na mbia ni ndanungagira ndari na power iyo na power iyo ndio yathire kundatiga njohi yathire ko ni ndioi ona karurimi gakuhenia andu kumatunya ngagithige kinyete handu ya tunya nginya OCS ngamukoni mbeca are you serious OCS uri uranyitite last week hau karatina gakinya ni ndahenia nginya father parish priest ngamuhenia uguo karugano nginya gakaingirana akahe nginya 200 no Ngai ni akindathimire at least riu ni ahete capability ya guteithia andu maundu na maundu mangi kumariria kumahe hope wika counseling na kuruta wira na andu very experienced ta Esther tukiruta wira omwe in the same industry na nigenete gukorwo haha na thengio muno ni Kameme karibu sana ni undu wa kunjita haha kuo eventually no athomeire riu recovery counseling addiction counseling ni thomeire ona riu tha ici ni masters de hakuhi kurekia ona ni maraingira wira-ini. Wow, karibu sana. Asante. Mamushara. Ohoro waku ni ngatho ni kurehera Chris. Ndakena muno ona ni kunyitanira nawe kumbe wanjiriria guka hwaini. I know. Tutiriganite na ngeithie muthikiriri wa Kameme. Na njoe mweke uyu kuishi mababa maitu mothe andu aria othe marugamagirira baba wa mundu boy child yothe happy Father's Day. Ona ko itoria happy Father's Day. Ona Chris otena kio mothe ha boy child to wish happy Father's Day. Na ni ndira look forward ndu wa show yo mothe ni ngoro ni nyendete boy child muno na ni njua andu aingi ni mauga ni mendete boy child no ni njuga ni nyendete boy child tondu ni nyoga ithenya riria makorwo matunyitire society tu ni magero ngima understand na njira nene muno ni kumenya mathina maria maragirira rimangi ni society kana ni environment turakurira iratuma mundu ekorwe hau no kugo ni hwaini wo muthenya munene muno tuheane direct tori uhoro wa boy child tumenye uria tukugeria kuma empower tondu mundu twakiriria tuje tutu muno tukiriganirwo ni mamen na mamen maya niyo makoragwo niyo rurire rwitu rwa rucio na rwahuka ni uguo na rwahuka
ni guguthuka. When a society in a weak man, it is a dangerous one. Yes. It's very dangerous. Na ni ndirakena muno tondu onawe ni wa ithenya nene muno kwaria uhoro wa boy child. Ni geragia haria ingehota. Yes. Chris njurugano rwaku ni ruri kiambiriria no hindi ndu wa mundu akuona ria mbere. Ukirora haria wanjiriirie thabari yaku iru ya kwanjiria na mathina ma njohi. Ni hari na mwanya kana was there something that have been done or avoid kwanjiria thabari kana wage gucama njohi rita riu ria mbere? Rĩngĩ kũrĩ maũndũ mangĩekirwo na tikuga atĩ aciari akwa matiarutire wĩra mwega. Oh yes. No akĩona ũrĩ family-inĩ nene rĩ na rĩu we wĩna harĩa mũico rĩ na wĩ kahũni kanini rĩ na nĩ ũrarora your brothers ũrĩa mareka ũkona we ndũngĩkinyia rĩngĩ hau marĩ rĩ nĩ mwana nene nĩ irahota gũthiĩ na irĩtu we wĩ kamwana kanini haha ni ukwanjia kwaga kwĩĩtĩkia na ona nĩ maranyua rĩ kana ũkona community nĩ kũnyuagwo andũ mũndũ anyua ũkona ta atuĩkaga kĩndũ kĩngĩ nĩ arendwo kana nĩ arendia nĩ arahota gwĩka ũrĩa rĩu rĩngĩ kũrĩ maũndũ mangĩekirwo parenting rĩngĩ nĩ ngĩacenjetie kidogo no maũndũ macio mangĩekirwo rĩngĩ ndingĩanjirie kũnyua njohi no pia personality yakwa rĩ ona ndĩrĩ o mũnini rĩ nĩ ndarĩ mũndũ impulsive nĩ mũndũ ũrenda gwĩka maũndũ nĩ kugeria nĩ ndarĩ na ndaigua mũndũ ũraria ũhoro wa anxiety ndakorwo na anxiety nyingĩ mũno ndaiguaga kũhahũka nĩ ndakorwo ngĩhahũka mũno nginya ngĩka ta igeranio ũguo ndakorwo ngĩhahũka mũno na ndiamenyaga nĩkĩ ndacokire kũmenya thutha-inĩ rĩu maũndũ macio mothe manyitana rĩ rĩrĩa ndahutirie njohi ũguo rĩa mbere rĩ arata arĩa twahutirie njohi nao rĩa mbere rĩ o mathire ona mbere na njohi ĩrĩ gĩkeno for fun no niĩ ndahutia njohi ũguo rĩa mbere it was like nirvana nĩ ta ndawa ndanyitire ndaiguire kaũndũ itangĩ imagine na rĩu nĩ understandaga rĩrĩa nguona imwana imwe tondũ especially the boy child nĩ understandaga rĩrĩa mahutia kĩndũ ta bangi kana njohi rĩa mbere makaremwo gũtiga tondũ ndĩyonaga o harĩa ndarĩ kamwana kanini kena low self esteem kwaga kwĩĩtĩkia ndũiganĩti we mwenyewe urona totangĩfiti na arĩa angĩ socially nginya family-inĩ yanyu rĩu hau neho thĩna wanjirie na rĩrĩa rĩu nanyitire njohi ngĩona ĩno nĩ ĩratũma njigue ta mwanaume masculinity ĩno nĩ ĩratũma rĩu njigue hote nginya kwaria na hiki nĩ wahota kwaria utanyuĩte okay let me ask hĩndĩ ĩyo warĩ arĩa maragia manyua eni rĩu ndĩkũnyua rĩ ta rĩu rĩa ndanyuire rĩa mbere rĩ nginya atumia itũũra-inĩ nĩ ndaragia nao ndacokaga kwĩrwo thutha-inĩ nĩ njaririe ũrarumaga cũcũ anga wao ndo wĩra wĩtwo gũtiakĩrĩ thimũ ona ingĩ rĩu kaingĩ ona ndĩkũnyua rĩ ndambaga kwĩhitha tondũ no mũhaka njigue mũtumia ũkire kũnjuka kwĩ mathĩ yakoragwo ĩrĩ traumatic from the beginning no gũtirĩ ndĩitekaga gĩcanjama ona mbara iria ndanahũrwo nĩ nyingĩ tondũ ndanyua nĩrĩo ngũtuĩka rĩu nĩ mbara rĩu na kwaria mũno na gwĩka mavituko hau neho rĩu thĩna wakwa njohi wanjirie koguo arĩa angĩ nĩ makenagio nĩ njohi no niĩ yakwa yatuĩkire self medication. Nĩ kwarĩ na a background ya mũndũ ananyua njohi kwanyu in the family to a level ya addiction? Okay, not the immediate family no rĩu the broader family the extended family nĩ ũrona ona rĩu nginya twĩ haha nĩ nyonaga nĩ ndoraga ũguo ngona kũrora in hindsight nĩ ũrarora ũguo kona cousins cousin ũcio wakuire nĩ njohi harĩ ũrĩa wabutirwo wĩra wa mwarimũ ũrĩa wabutirwo wekire atĩa no gwitũ no kwa mũthenya nĩ anyuaga yake yarĩ manageable nĩ ahotaga kũmĩ manage no rĩu gwitũ rĩ nĩ twacokire rĩu by the time ngĩkinya mĩaka 30 rĩ twarĩ 4 brothers twarĩ na thĩna wa njohi na ndĩrauga rĩu thĩna wa njohi piũ ĩrĩa serious completely ĩrĩa ana nĩguo na ndigagwo njũragia my mom atũhotaga atĩa tondũ kũrĩ ũraiya kũrĩ ũreka ũũ kũrĩ ũrire na kĩrĩa nĩ aire kũrĩ ũhũrire mũtumia kũrĩ maũndũ macio mothe kũrĩ ũbutirwo wĩra wa warimũ wabutwo wĩra wa Safaricom mathĩna ma mothe rarigagwo nginya mamu wanyu no aramenya
na wakifuta wira ithe ndogo gicoka kuri mamuci. Okay. Ni jumirere ni cenjetie tondu tene of course taru Jackie wa mukuru Chris. Mukuru? Miaka 42. Oh, okay. Uria Chris akikura hindi yo ri tiguo thaici kuhana. Tene magongo na mari maingi. Taru ngwiciria maciumi hindi okwo ndigwo kigweta muratina. No ru thaici ri ni maundu ni macenjetie. Uria boy child arekora na ni tugukinya he mental health ni araingira hari abuse ri is it different from hindi yo ni undu wa mirerere uria cenjetie? Yes, ona exposure tondu tene ona tungirora icagi-ini citu tugikura ri bus tiari nyingi uria ci nyingi umuthi maundu ma wine and spirits matiari kuo maingi 24 hours uhoro wa kugura njohi supermarket ni hindi ukite, uhoro wa kugura njohi online ni hindi ukite, delivery ona bangi na maundu mau mothe ni maragurwo online, uhoro wa gukorwo ati ona njohi cia ibango ni maundu mokite miaka eno ya thutha ti maundu mari ku mbere. Koguo boy child ya rita riri exposure ya menayo ya uhoro wa maundu-ini ma kuona maundu ma njohi minyuiriri ona kumiona metene muno tene ningi ona mionere ya mbeca nigetha mundu one mbeca ri ni akoragwo korwo ni kwari kuritu muno tondu priorities cia maica ciari nyingi muno. Koguo na kiria witigiirie ri mundu ni akoragwo ena responsibility yego ati andu athiku cimati na responsibility no na hindi yo kamucara ringi kari kanini na mabato mari iguru. Koguo na kunyua njohi ri ni ungiakorirwo wi mundu you know no ya mwisho wa mweri warihwo no karikia hau kana hindi ra wothi ithukuma no riu mionere ya mbeca ri ringi ni kiingihite muno na njuru maundu ni macenjetie no tuge exposure hindi ndiari nyingi muno. Number 2 TV hindi cia advertisaga njohi he kihinda twakinya ku advertise njohi kuona billboard cia njohi na unyui wa njohi ugituo uria tugaga kuoneka tari undu fashionable ka undu kega. Oh yes, ukarehwo njohi-ini na niko tugaga advertisement cio mekiraga TV kana mareha radio-ini mareha andu athaka muno he ndi kweragwo te kindu ta Guinness wamenywa ni ukugia na power ni maundu ta mau uguo it gives you wings niguo ciiragwo tundu ta tu uguo. Koguo ukona na misinformation yari nyingi muno. Ningi tugakirora na family society riu ni cenjetie muno. Tene hindi ori ngiria kiri kuori tuigua anake maheagwo njohi ni baba o makinya hindi ya kuheo njohi no ugakora kwina absent fathers na ningi no wega turari uhoro wa men's mental health mwaka uyu andu angi exposure mucie kwanyu ni kuragurwo njohi ikaigwo cabinet ni urerwo kunda kanini you know such kind of things shiriori kuo. Koguo mirerere yo ya hindi ona mirerere ya hindi no ri ni tofauti muno. Tene muno ningi aciari ni makoragwo ni communal ningi acemanirie na baba wa mundu ito ya ngoremba hurerwo hina njira inuka wi mwana no riu ni kira every man for himself we ni wo gwitetera no menyo rio guikarania. Koguo maundu ni macenjetie muno. Mwana kahini ngiri tukauga atiriri uria andu ingi makarorera mababa ma uria marerirwo ri marenda kurora boy child marenda kurora ciana cia uria marerirwo no makariganirwo ati riu twina information age everywhere exposure ni nyingi muno peer influence na maundu ta mau waga kwira mundu maundu muciiri eguthia maigurire kundu kungi. Koguo no nginya tukamenya nginya ku understand ciana citu tukaika tugiciaragiria tukacitwaraga seminar na nigetha makorwo makigitira to tugaga kwigitira ti kwigita tiguoya and it is also better than cure. Oh yes all right. No wete horo wa anxiety twamenyaga kimako kiu kiaumaga ku tondu imagine an 8 ugithie class 8 13 14 nwacokire kumenya anxiety yaumaga ku ni thina wa anxiety. Anxiety ni a normal reaction a normal response no riria yatuika ni ratuma utuike nduri function of you ndurahota gwika maundu maku riu hau niho tuikaga riu ni a mental health issue na riu yakwa ni yakinyite hau na aciari matingiamenyire ona ndia ciragiria ni undu. But also even imagine why would you have anxiety? Riu ndacokire ngika counseling badaye ri thutha-ini biu ri ona ndikitie nginya kunyua njohi ri after 2018 ndathi counseling nirio ndanjirie ku pinpointirwo we ukoretwo na anxiety maundu maria mothe ndakoragwo ngika ndapushagwo ni undu wa anxiety ya combine na low self esteem na gikinya handu ndari depressed na ndiamenyaga ni atuka depression ni yakinyita handu depressed na ndiramenya ni nginyira handu nginya ni ndirehingira nyumba
na nä ndehingagira ngaikara nginya ta thikå 5 itarä ndauma nyåmba. Nä ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndokire gwethwo nginya nĩ my younger brother. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩtie nĩ anxiety ĩyo nĩ yakinyĩte handũ kana thĩna ũcio wa meciria ndĩwĩte in combination no akinyĩte handũ ũgakinya ndĩna suicidal ideations. Weciria kwĩruta muoyo? Kwĩruta muoyo. Wanageria? Ndanageria in 2014 na hĩndĩ ĩyo na ndarĩ na my ex wife hĩndĩ ĩyo arĩ na very pregnant, atigĩtie mweri ũmwe, na the suicidal ideation yanjĩtie tene mũno ndĩrĩ in college. Na yanjirie rĩrĩa ndakinyĩte handũ nĩ ndĩranyua ngahĩtania na kila mtu, ngona nĩ hĩtĩirie kila mtu, gũtirĩ mũndũ ũranyenda. Girlfriend ĩyo ndĩ nake nĩ ndĩmũhĩtĩirie, nĩ ndĩmũire, nĩ nyuire njohi, nĩ hũrirwo. Nĩ yakinyĩte handũ ngona niĩ gũtirĩ mũndũ anga ũnyendete. Nona ũkanjia kwĩmena, o kwĩmena kũrĩa na low self esteem rĩ na anxiety ĩno rĩ, yani hĩndĩ ciothe ndonaga kũrĩ ũndũ mũru ũrathiĩ kũ happen in my life hĩndĩ ciothe. Na tumetaga generalized anxiety disorder GAD. Hĩndĩ ciothe nĩ kũmaka nginya ndĩkĩrathi ũguo na gũtirĩ ũndũ njĩkĩte no ndĩraigua ngĩmaka. No rĩrĩa ndanyua ngaigua nĩ ndahũmũka. Nyuĩte Chris ũrĩa nyuĩte ona ingĩingĩrire kĩrabu, yani andũ nginya nĩ makenaga Chris amekuja. Ona Chris kabambe agũrĩrwo mambe matige kũnyua nĩgetha Chris ambe anyue atuĩke na form, tondũ nginya nĩ ngũtuĩka comedian, nĩ ngũtuĩka mũini, nĩ ngũquote Shakespeare, nginya Bible, nginya mitha nĩ ngũmarutĩra mitha tondũ ndakĩrĩ altar boy ndĩ mũnini. Nĩ ngũmarutĩra mitha na ndĩmere nona nĩgetha ngũrĩrwo njohi. Anxiety ĩgacuka. Rĩu nĩ yakinyĩra handũ rĩrĩa itarĩ na njohi na kĩrĩ ngathi ngehingĩra. Hau noho rĩu meciria ma kwanjia kwĩruta muoyo makinyire. Na 2014 to rĩu anxiety ĩno nĩ ingĩhire mũno. Ũyũ nĩ mũtumia hakuhĩ kũgĩa mwana. Wĩra tondũ ndarĩ mwarimũ by then nĩ nyanjirie kũheo warning. Rĩu hau nĩho ndonire tondũ ndaneciria mũno kwĩruta muoyo. Ndiĩrute rĩu to tension ĩno nĩ nyingĩ mũno. Na ngĩthiĩ na ngĩgũra, hĩndĩ ĩyo ndiakĩnyuaga piũ, koguo na indo Psychiatric ngĩgũra ngĩendia TV. Mũtumia athiĩ wĩra ngĩtwara gwa Psychiatric, ngĩthiĩ gwa kĩrabu nĩ karate, hĩndĩ ĩyo ndarĩ karatina. TV ngĩendia, ngĩingĩra gwa kegi ngĩgũrĩra andũ kegi, ngĩnyua kegi piũ. Ndabangĩte ndamenyete nginya kĩrĩa ndawa harĩa ndĩragũra, na ndamenyaga thaa 5 nĩyo ndĩrathiĩ kũgũra ndawa ha Groveti wĩ karatina. Baba nĩ mũrĩmi koguo ndamenyaga nginya ndawa ya kwenderio marathon. Ndagũrire rita ĩmwe na ngĩthiĩ na ngiuma kũrĩa gwa kegi, ndiendaga gũthiĩ igũrũ ngĩnungaga kegi. Ndendaga gũthiĩ andũ nĩ ũkĩote ndamenyaga ndĩrathiĩ igũrũ kwa Ngai. Ũrathiĩ matu-inĩ. Matu-inĩ. Ngĩthiĩ kĩrabu kĩngĩ kĩrendio mĩcuba na ngĩgũra mũcuba wa mbere, na mwanaume ũngĩ warĩ hau mũrata wakwa onake ngĩmũgũrĩra. No nĩ waigua twĩragwo men don't share. Yani ona ndiramwĩra atĩ kabagi gaka nguĩ haha kabagi-inĩ. Na ngĩthiĩ kĩoro na ngĩconfirm atĩ kĩoro kĩu kĩna gakonji ga thĩinĩ. Na ngĩmũgũrĩra. Nyuĩra kĩrabu kĩa mũndũ? Ĩni. Ona ndũgũthiĩ mũciĩ? Aca, na ngĩrora mathaa ngĩona rĩu mathaa nĩ ta makinyu, nĩ thaa 6 ĩrathiĩ gũkinya. Cia kĩrĩu cio mũthenya. Cia mũthenya. Ĩni ndikĩanjirie kũnyua kĩroko na ngĩingĩra na ngĩhingĩra. Ndarĩ so committed. Angona ndiĩ ndatuĩka committed kwĩruta muoyo. Niĩ ndirikanaga ndanyua tondũ ndawa ĩyo nĩ yanungire mũno. Kuma hau niĩ ndaiguire Jamii Hospital. Nĩ yakinyĩte. No na kuma harĩa twanjirie kũnyua raha, for fun. Tondũ nĩ nyonire rĩngĩ my brothers makĩnyua for fun. Na niĩ ndaigua nĩ ĩratũma njigue wega. Rĩu nĩ ĩkinyire nginya kwĩruta muoyo 2014. Kĩtombe tũikĩrie nĩ mathaa maitũ ma gũkorwo tũgĩgĩikĩria. Tũrari ũhoro wa kĩndũ kĩenda ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria wa arũme, na ndirikana maũndũ ma mothe makorwo manyitanĩte. Kĩndũ gĩgwĩtwo ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa, na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya meciria ta depression, anxiety, ũguo ngwetire. Na thaa ici nĩ kũũru mũno tondũ hena maũndũ maingĩ, so many pressures iratindĩkĩrĩria andũ, na mũno makĩria arũme gwĩkora me handũ ta hau. Kĩtombe tũikĩrie tũcoke ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu, tũthiĩ na mbere na tabarĩra, ndũkae gũthiĩ haraya. Meme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every bit
seed that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murat. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morph expands comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi lick in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Say you're sorry to Grandpa. No, it's okay, sweetheart. I love you, Grandpa. I love you too. Stop that! Stop what? What's going on here? Nothing's going on You're here. supposed to be neutral. I don't even know what that means. Huh. You have a winning personality. I guess I got yours by mistake. Kinda met someone. Oh, yeah? Yeah. What's this one's name? Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twagicokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩ wa mwambĩrĩrio tabarĩra nĩ yahũmũka no titirithania na wengine cirĩ handa thaa 10 thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, na kerekari tũrari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya meciria na ũrĩa inyitanaga na kĩndũ gĩgwĩtwo addiction, tondũ ciĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo depression na ũnyui wa njohi nĩ ikoragwo ikuruhanĩtie. Na twĩna mũndũ gwĩtwo Chris gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ aragia mũno horo wa rũgano rwake na nĩ aheanĩte on very many platforms ũndũ ngenagĩra mũno makĩria, nĩgetha ona ngathoma tondũ I go through the comments na ũkona andũ mena thĩna na nĩ ahotete gũkorwo agĩteithĩrĩria mũndũ, but nĩ thabarĩ ĩtarĩ hũthũ, no the willingness na mũno makĩria family support. No twĩ hau he family estarĩ nĩ tũtaũkagwo atĩ rĩrĩa mũndũ ena thĩna ũyũ nĩ kũrwara mũrũaru, tondũ nĩ ekire this a disease, nĩ mũrimũ, nĩ kũrwara considering ĩroneka tarĩ a choice, tondũ gũtirĩ mũndũ kũnyitagĩra mũcinga agakwĩra rĩu nyua, you know what I mean. Yes. Nĩ tũhotaga gũtaũkwo mũndũ ũyũ nĩ remetwo nĩ kũdeal na ũndũ ũyũ. Organization ĩrĩa nene ĩtũngaithaga ũhoro wa mĩrimũ ĩtagwo World Health Organization, WHO, ĩkoragwo ĩdefinĩte addiction tarĩ mũrimũ na ĩkaũtua mũrimũ wa meciria. Oh, okay. Yeah, it is. No, gĩthũngũ tugaga addiction is a brain
disorder, okay. Na ona mundu tangituika addicted ri ni gukona itua iria akinyite nigetha ruga akinya haria twitaga ha dependency kuga atiriri we nigetha uhote ku function no ginya ukorwo he kindu uranywa andu atuona makirokera njohi akwi marokere cai rucini riu ni mundu ukinyite handu ginya ku gicagino tuigua atiriri ni anyitwo ni gathitima na andu ni kuona gicagino na nimenyaga uria mego treat gathitima kau ona ko ni mamwanyu na ndenda akunya njohi ri ekuga mutengerere kanyamu karia na for sure mundu ucio anengerwo kanyamu kau akahorera tondu ni riu ni nakinya handu igatuika ati ni mwiri uragwitia nyamu ino niwe ragu control tu uragu control hindi no kwa maranyitagwo. I was talking to a policeman no njiraga marehwo thiini tondu marehagwo mareri the next day they have no option mabaga kumahe nige tondu ni mundu ucio ni eguthie ni ajireiri kwiharirwo ni ajireirie kuinaina ni atwekire very violent na ni atwekire maundu mau no kia uria gwenda kugo muthi ni atiriri oguo Chris aratwirwo muthi ringi ni ukoragwo wina meciria maratengera muno anxiety okumakamaka no wanyua njohi ri ukaigua tera kuhoreria na githuko tugaga ni ureka kindu gitagwo self treatment ora mundu aigua ati araona toro ukanywa na wanywa kweli ugakomaga toro kahorereire no tondu ndawe no ni kindu kingithi kimenyana na mwiri no karemwo ni gugitigana kio ru addiction nikeka atia ikanjiriria hau na mwiri ukanjiriria ku function ora tugaga kugicagi na ringi no ti example njega muno ati he mundu rario ni mutu agakunywa cai owo mundu ajohia nake handi araithi akanyugo ni ndirahota ku function ginya hindi ndiretwa kunywa gutika njohi no njohi ni poison tondu wamenyua ri iraguthukia mwiri iraguthukia hakiri iraguthukia ini iraguthukia maundu maingi mucio na tucoke hau ha family tugaga njohi ni murimu wa family no ko tu no oranywa wika no ni affect mucie muno mukane monenyi tondu mundu uthire kunywa kirabu ri ona mutingi koma toro mwega tondu muramenya kafunjo ria gukorwo iguku tutire hota ona kumakarire ni egukinya no heri ni we see them na jugaga utiri o mucie ma chances especially in central ma andu ingi mangirwo moe moko na iguru there somebody ona ringi ni mukugia geni na mukomwe na murefi wanyu mukamenya etagwo the uncle mukamenya tondu ni eguchoma but you don't know his identity mukamenya tondu ni eguchoma tukabe tumutume gwa tata fulani ageni tondu okahona ko ni igongona ria muci gutire hitho tegwita cia family gutire ndu atekuga achome athoke maundu ta koguo addiction ri ni affect a family na maundu maingi muno na ningi tukauga he gene ihitukagio na ringi ugakora na ringi baba wanyu ndaranyu no ringi mora guka wanyu na maguka mau maite to matianyua na manyua gutire njohi njega no kwi njohi ranyua cimenyereirwo njohi turakora matura-ini maitu ri ni njohi itari menyerere itari na githimu kiega andu manyua cigakorwo ni ciramathukia muno na maita maingi ona andu hindi abathia kunyua ringi nyunyitirwo ni ga stress uranyua nigetha uhone kana urute stress iyo no ugakorwo thina uria wina gurathi kuongerera thina muingi muno Chris twari horo wa seeking help tondu ni hari handu wakinyire ukiona this ni thina ni jo no igite wana honoka na wajira no wathite gwe priest na ona ngithikire rugano rwaku uria wahotire kwihatura we niwe it was a very naturally no ciritie gwetha uteithio na uteithio hindio ni wonekaga is there help kuri mundu raigwa now me I need help na mundu kuwalk nawe kuma ria ndanjirie kurara njari ndi mo university ri au niho ndanjirie kuona hena thina ngianjia ngiuma njohi iria njega riu tondu twakeaga mbia help ngianjia ngiuma njohi cia cuba ngiuma njohi cia sachet ngithie changa-ini ngithie busa-ini andu magithie kirathi ni ndirekora ndirathi kwa mama bayo mama pima riu hau niho ndanjirie kuona hena problem so nginya kuhonoka guku ndahonokire ria mbere na ngicoka ngihonoka maita maingi ri ni ukorwo ni uteithio ndethaga so uteithio to muhaka ati ukorwo urathi gwetha gwa professional ni ndanjitie gwetha uteithio tene ni ndathia nginya kwi my aunt ungimuhonoku kugeria kumuria ingitiga atia ria muico ndi Safaricom ngiruta wira Safaricom ni ndatwarirwo nginya gwi counselor to ni kwi hindi ndagaga guthi wira mahurira nginya ndirikana rimwe ndahurirwo ndaikaraga pipeline nditwo ngomete mutaro no thimu ni yacokire kiyungi ngiurio ni manager where are you are supposed to be at work ngimwira I don't know where I am na dio ito niyo ndiraririkana film
nĩ mandwarire nginya gwĩ psychiatrist ngĩtwarwo nginya gwĩ counselor no rĩu counselor kũrĩa ndatũmagwo na gũkũ Lavington na no igua rĩu nyuaga kegi na ndĩraruta Safaricom rĩu andathi gwĩ counselor rĩ tatũikare na Esther nĩwe counselor rĩu ndĩrarora rĩu niĩ rĩ na ndiĩ na tigiti rĩu ngamũkomba ngamwĩra niĩ ndatiga njohi he matano ũguo nona rĩu ndiateithĩkire rĩa mũico ndabutwo Safaricom nĩ ndetwarire nginya rehab haha Chiromoleni. Yes. Ndekorire ngomete muthenya ũmwe Westlands roundabout rĩa hatarĩ na expressway ngomete roundabout niĩ ngĩũria watchman ndĩkũ tondũ niĩ ndanyuaga Kariobangi niĩ ũrĩa ndekorire Westlands ndiũĩ rĩu ndĩroria watchman ndĩkũ akĩnjĩra uko Westlands ngĩmũria kwani Kariobangi kuna roundabout Westlands kuna Westlands ngĩrwo kijana uko Westlands niĩ ngĩririkana andũ metagwo David Ogot na Ann Mathu nĩ maugaga ũhoro wa Chiromoleni. Ann Mathu hĩndĩ nĩanjĩtie kwaria ũhoro wa oh god those are the people who are mentor nĩ arĩa wathikagĩrĩria ũkauga ngai ma nĩ ngatiga njohi then yake nĩ kũrĩ it has been a long so niĩ ngĩikũrũka nginya ngĩũka Chiromoleni no away West roundabout ngĩikũrũka no pole ndambire kuingira mwena wa mochari ndikire mona ũrĩa ndo ndio ndikire na marok rĩu ndakinya gate-inĩ rĩu nĩ ngĩthiĩ ngĩmera mimi ni client makĩnjũria kijana wewe ni client huku ngĩmera yes nimejileta mimi munitibu ulevi kĩgĩro huku ni mochari wewe unataka kwenda ile barabara hivi Ethero cia kuhe iti haraya muno mwena ũrĩa nene kũrĩ na magĩkĩra bara niĩ ndaugaga wayakiwe to rĩu wĩra ndikĩbutirwo Safaricom rĩu ona tũbeca tũndanyuaga rĩ twatigarĩte twĩtagwo benefits na nĩ cirathirire nĩ ndarikana rĩu ndirĩ kĩndũ ona kĩbandĩ ndirĩ ndaugaga kana ndũge ningwo nĩ ngari na ngĩkĩra na ngĩthiĩ Chiromoleni ngĩringaringa watchman akĩndora eciririe rĩngĩ nĩ andũ arĩa takataka ngĩmũthaitha tu nyingĩre ndaingĩra ngiuga kau ndirauma ndaumire ku my sister nĩ gwĩtwetirwo ku nĩ manjio makĩanjia gũtangĩkĩra wacha ndakomire hau ngiuma munitibu pombe that was still seeking for help my sister nĩ etirwo na ngĩikara ku almost a month ngĩcoka ngĩrũthie rehab ngiuga ndĩ sawa nĩ ndacokire ku relapse kũhonoka ta maita 50 rĩa mũico ni 2017 mũico-inĩ biũ ĩyo ndetwarire kanitha-inĩ and I got counseling na surprisingly ngiuma kanitha ũcio ngiuga na no ndige nyamũ ĩno so all along you are crying for help na reke ngwĩre mũndũ wanaingĩra njohi-inĩ kwanza rĩu akaingĩra addiction gũtirĩ mũndũ ũtendaga ũteithio nona nĩ ngũinũka ngĩrumanaga na kĩ na ndĩtwo piũ no thaa 10 njohi yathira ma yahwa kana yagwa hau tũrĩraga ũrĩkarĩra nginya ũkĩinũka rĩmwe nĩ marĩraga ta rĩu gwĩ kĩrabu ũngĩthiĩ ũkore mũthuri ũikarĩte harĩa ũrarĩra hau nĩho mũndũ ahũragĩra nginya nyina mami niĩ ndahũragĩra mami mũno you know na kũhũrĩra nginya ex wife ũmwĩrage nginya njoke hoera tu you know they seek help nĩ mendaga ũteithio no rĩu rĩ oguo Esther auga rĩ thaa 11 yakinya rĩ nyũrainaina nĩ ũramenya ndũngĩruta no mũhaka wambe ũrute lock nĩ watuĩka totally dependent nĩ wacoka nĩ psycho njũru mũno ona ũteithio ũrĩa ũrendaga rĩ ndũngĩka ũrĩa ndũngĩona na ngwĩciria rĩrĩ na ndũngĩ Kirisa kiuga it gets worse rĩu ndũrĩ na mbia nĩ wabutwo mbia nĩ ciathira nĩ wendirie indo rĩu andũ manjagia makuonaga makona rĩu to monaga mũici makona mũndũ subua he mũndũ ũrũaga he marũaga they become violent na dent mena cio nyingĩ mũno ũgakorwo nĩ ũrethwo nĩ watho mũciĩ nĩ ũraregwo kanitha rĩu twĩ kanitha iria cirĩ na compassion ciragĩtĩkĩra nginya arĩa no na ti nyingĩ ũkona nĩ marahota ku withstand tondũ mũrebi ti mũndũ very easy to deal with nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ara-exhibit no ũgakora hĩndĩ ĩyo rĩ ti mũndũ ũrakorwo ũkĩenda kũruta mĩtugo ĩyo nĩ indo iria anyuĩte ciĩ thĩinĩ wake koguo ũrĩa tugire rĩa mbere njohi nĩ thiaga ĩgathũkia mũndũ mũtwe ũgakorwo ũrĩa ũra act hĩndĩ ĩyo ũtanyuĩte na hĩndĩ ĩyo ũnyuĩte those are very two different things na nĩ wega mũno tũrore maũndũ mau tũrauga ma depression tondũ rĩngĩ mũndũ akinyaga handũ agakorwo nĩ warwarire
na nduri uramenya. Now in that situation what would be ideal? Tari a caregiver already na what would ungimutwara ku rehab mundu no atwarwo atekwiyendera? Ekegura ni haritu muno rehab no ukyo nginya utekwiyendera. No he mundu ona Chris ni jigwa akiheana rugano rwaka kauga atiri ni urumire mami wanyu utuku. Oko ne iria riria mekuigite makanywa rucinde ni unyure kana ni wikite atia kuna mundu ucio waguo nigugutwara thibitari ena maruo maingi muno umurumite oko wira ni wira ri ni uhitaniti na andu aingi muno ona mundu agukuiguira tha agutware thibitari ndiguko akako kwikuritu muno no njugaga atiriri mundu angithio thibitari umuthi athimwo thakame erwo wina murimo wa cancer andu aingi ni kwamba kurega marega makauga denial yeah. It is the same thing. Oh, muda ba witikira. No mundu wena cancer twiranaga atiriri eke itumuhe ihinda inini tuone uria gwiciria mukamwitira mundu ungi wakorwo na cancer akamwariria mukamutwara kwi ndagitari ungi akamwariria family direkagiria mundu tocio ona mugiro mundu wanyu ni agire na cukari andu ingi mugaga aca no family ni kuoya hatua nene muno he gukwa mundu wina gukua kiro kugo ura ndageria kuga ni atiriri ona mundu wina nyua na njohi kana wina uthukite wina murimo wa meciria ri tutika give up now ana andu acukari ni mathiaga na makagia teithio ona cancer kana makaga kunywa dawa na magacokererwo ni mathina ma cukari no tutiga mundu ni muru that is also relapse tondu mundu cio ri ndarafuata maagizo maria hetwo niki ni ndagitari ona mundu wa njohire no athie agateretha agasiria rege nyamu ino niguhotana nayo tutika give up. Chris, ni ari uritu ona gwitikira from the fact that you are a man. Ona ru gutwika ni wa admit na ngari wewe mo yani kuna ile part ya kaigo kadogo ka mwanaume hata si kadogo ni kubwa igo yale ho ndajirie kwirwo tene udina thina no igwo na hindi yo ndiretha uteithio ndirethera mimi peke yangu chini ya maji no ndoka kwirwo tondu ni ndagire kona kwi hindi ndetagwo intervention ici intervention ya andu magoka ta riu he girlfriend ndari nake Safaricom wetite nginya my mom pipeline agoka ngekora ngithi kuma uguo ngakorana na mukuru na hindi yo ndina marok ngira mukuru abotige na no nyambire gwikora yani ego na iyo denial tondu ikorwo ikinyite handu family yothe ni muranyendera wega ona ndagitari uyu ukire ni aranyendera wega ona father uyu witirwo kana pastor no mutiramenya kire ndirathira tha icio kiroko tha emwe mutiramenya kiongo uria kiraigua uria meciria mahana ona mungititha mukipayuka hau ona munjirage ni mukunjikate kana mukanjikira kana ki gutiki ndiranyita na ikio riu uraigua ginya maguragirwo njohi kiroko ego iho yese no thina ucio wa meciria gucenjia meciria tondu he part ya brain ya affect agufio the prefrontal cortex part iria dilaga na reasoning gwiciria wega ikoragwo ihanite tethirite fio so ona mukinjira ni ati ni futiro wira mukanjira mutumia ni athire mukanjira githae ni ugukua ini ni rithukire ndamwira ni riakwa nini ni riakwa wira ni wakwa wira ni wakwa ona ngai ndarenda ndakenda ini akenda kire akenda ngoro wona maundu macio mothe ona koguo na ti igo ngoro enda na nema ugakiona na nema nini na ugacoka akoria kwi mbeca cia nyunyuaga ona ko njiite indo cia nyu ciothe na wendete ngia TV koguo na muno ti igo ni uguo turauga ni murimo na nikio ngiona ta riu ngicoka mucii kwanyu ringi gicagi ukore andu aria mwathomaga nao aria makoragwo me number 1 ukore mundu wanjirie kunywa njohi ugerie ku reason nake riu we otanyuaga ugerie ku reason nake nawe atoire anyuite ukurigwo kana kana gatu kana ki tondu uramwira nginya ona no tuige biashara akwira about kibao ukarigwo yani uramuhe opportunity gucina kiri tabo tucinekini we nona meciria make ni macokire na thutha koguo ona uguo but also there's a part of memory ikoragwo very sharp mundu rakohota kurutania matano haha na ngiri hari hari it's a very good question why does that happen kiroko hende itanyuite njohi ri njohi is a matter of life and death for me at that point so I can say anything or do anything ono ngijira nginya ni ukunjikira ate kana I can do anything because njohi at that moment shirigisho 50 it's a matter of life and death ono ngijira honoke guturia maru na nginya uho nigetho ndoko honoka guturia maru ona ujire nduike muithiramu
just in a minute kana ujire nyingire kwa gonya wa gakonya whatever, as long as ni urahe shilingi 50. It's a matter of life and death. The creativity, I will master all the creativity nigetha nyone shilingi cio 50. Kogo ati ni yes, memory ni koragwo ni koragwo yeah. And remember andu ara ingi makoragwo addiction ni pia ni hari na characteristic makoragwo mari andu very sharp. That's the thing. Ona tungithie rehab ni ta riu ene rehab ona ukagwituka na uthie nueva kana any other ni ukora the sharpest of the sharpest people ni omeko. Yes. Nona koguo ginya maundu magukurutania ri ni aramenya ni oi no ahote. Me I feel like ikoragwo imutego wa ngoma surely, honestly. I usually feel like ngoma no wanaga andu. Honestly, if you ask me, there is a part of spirituality. Ngoma is not innocent. Ngoma is not innocent in this situation. There is part of spirituality o maundu-ini o mau makwi. Kwanaga the good brains. Hari na maundu mau tutikuga ati ona maundu ma spirituality tondu dia mundu atwika wounded. Dia mundu atwika agurara. Oguraraga ogo turona njugaga ati dent ici murona physical dent. Ona na thini roho waku wina dent nyingi muno na nikio hau niho counseling yukaga tondu wathiga na dent ya ni uguthirwo guoko wina kirondari ni uguthie thibitari wohwo no hakwo dawa no hone no dent icio cina ku thini tondu na murevire ti ati yes ni murimu wa meciria no ukira na regrets nyingi muno ringi ukuete roni ugakire mutumia kana ciana kana ukarihe wanyua mundu ucio no arigana handu ha kwiyuria ciuria na kwimena nikio hau hokaga maundu mau ma kwimena na depression tondu rari gwati kadekeri mwatia mbeca ici no nditaru ni ndiraruta wira ringi na andu aria mena payslip arimu kana thirikari ukona mundu arimu kana thigari ukona mundu oire payslip akioya roni runene muno na akioya roni ru aina intention all the intentions cia guthwika kaundu ga kumuteithia maisha ringi acoke cukuru ringi akire nyumba ringi athomithi ciana ciake tondu nigire mugne tugora wa kunywa njohi ri agekora mbeca ciothe cininire njohi-ini riu o mweri uritinagio mbeca nyingi muno na hatiri handu ronania uria wikite na mbeca icio maundu ma depression ni mekuikira hau no itarikitie ni wega muno twari uhoro wa gambling tondu hau niho riu maundu mangi mokagirira iguru ugietha mbia riu ugakora ni ugire na addiction ya njohi ni ugire na addiction ya maundu ma gambling ni uthire riu tondu ni urakenia atumia na ringi atumia nio makuhea validation kana kara hau kwa nini nyararirwo biu no mundu mwacemani nake ni aragwita babe ndwiriga gwitwo babe na kona ta arakwenda biu ni uragiri ningi ku maintain riu ugakora muthuri uyu mauthina maria enamo ni maingi muno na akirikia kuriyuka uguo majukumu maria mekumwetereire bado mario mamurorete o mathina matinathie shufa ni wanyua ni athira ni wari ukwo mathina maria ukwigire koguo ni twaguo ni kumaroraga na that 360 understanding jugaga njohi ni ta mai na oiro sititu haria ka film kau karathi gwekira ogwo ri ikahinga maundu maingi na kiona nginya mundu reasoning yake ni rathi gathuka na biu tondu riu ri reasoning ni tondu ndanyita ngiri wigira kirabu kauga ngunywa mwetu no tondu ni uthiete handu ugahingicana ndewire of course you make for atemo rigagwa gathimira kona misufe no na ndigithira na ithari mwe no eriti horo wa hope ukaiga as long as niko na hope tondu na mundu ageragia kuruta mwere wonete kabisa ni wathira thabari yo mundu we thiinie hena muciari uraturera mwana wake hena mundu uraturera ni muthuri hena mundu uraturera ni brother yake kana ni sister yake. Is there hope na mundu ekwanjia ha? Before jokia kiwe hega undu mukugite yes horo wa kana mundu no aforce guthie rehab yes kiuria kiuri juragia aciari meko juri ugo juragia atiriri moragia atiriri mwana waku agiunika kuguru ri acoke athie hingire nyumba auge ndaguthie thibitari ri aikare wiki imwe kuguru kwanjie kubutha ri mwikaga atia mungiika atia mukumoya kia hinya mumutware Kenyatta na ikare Kenyatta nginya riria akahona kana akorehio milioni 0.5 whatever money no tondu kiu ni kindu murona no heguka maundu ma mental health ri muno riu mundu ingireire njohi kana bangi kana muguka kana maundu macio ma addiction ri ni tuhuthagia rimwe na ni ukuigua nginya andu makiuga riria maretha rehab ri mokaga makoria Esther kana makajuria mimi nataka cheap rehab
Karigwo mundu uko ne spine unikite ri they would look for the best rehab ndagietha so rekei tutige kuhuthia maundu ma mental health yeah tutikahuthia maundu ma mental health back to hope there is hope oko we muciari oko wina mutumia ka muthuri we njohine kana wina sibling rege we maundu-ine ma addiction kana wina any mental health issues abai mumuthikiririe mbere muthikiririe tondu andu aringi mari in addiction ona ria moka counseling ka moka kuria rehab-ine ni maugaga ithuĩ tutithikagiririo tondu hari miaka 15 miaka 20 makoretwo makinywa miaka 30 maneka maundu maingi muno magikinya handu riu guti mundu mathikagiriria so ona riria kana genuine concern ati baba ndenda ndeithia na ngiri twendije kiowe athine kanagirio na kou guti mundu muthikagiriria so ona tukiuga hena hope ri abai mumathikiririe andu ano macenjie na onoko ni mugeretie kumateithia na magakorwo riu guti undu ungi mungika ri medei we say medei onoko ni from a distance ndukaime mwana waku handu ha gukoma onoko ari komaga ikumbiri kana onoko ni endirie mukondorori reke akomage okanyumba kau reke muheirio muigereirio onoko ne hau kana igirwo hwaine muheirio tondu tundu tu tunini ri nie ni njugaga mami na baba matiatoimire irio turi ithuĩ anoguo muno twina my brother uria ko muci tukiaimirwo irio ni tuokaga na tugathaithana no ndiramenya ria muico no tukauga mami ona ni nguhonoka mami ona next time tugathie prayer center nawe mami ona ugithie Uganda tugathi nawe waheo irio guo ukaheo musomo anyitete irio guo ukauga mami ni ndikanywa ringi mami ndikanywa ringi no ugathie ukiugaga ndoi no wakira uguo kiroko ukauga mami na nditurendetie boco na tureki kawendo kau kanini uguo ukaigua ni unikire maguru agithie subukia kumuhoera no igua na mutinamenya nginya agithie thibitari ithuĩ riu turanywa kawendo kau kanini ri niko gatumire mundu agakinya handu acenji tondu ona natiga kunywa ona ndierire bururi kaki nderire my sister uria unomereire gicoka ngira my sister ucio ungi mukuru gicoka ngira my mom acio atatu surprisingly othe maugire ona mauma na novena marahoyagira so let's continue rekei tuthie na mbere okorwo andu aya ni maretio teithio mundu oka auge ni ndeithia iyo noko ni gwa counselor kana rehab ndwarai mutwarei na akorwo ni akinyire handu mona ndangiteithia ri muoei akorwo mwina resources muoei mumutware rehab no korwo ni mugeretie nginya rehab icio gukarema ri muhei kawendo onoko ni kawendo from a distance you come fast nyingi tutingikienda utuike urateithia mundu ona ukehama so mwendei muheirio uguo from a distance mahe namba ni ndu akura mangikuona namba yakwa ni 0726 619 079 0726 619 079 rehab itu ikoragwo kuria Wangigi Karura ka Nyungu itagwo Resolutions Recovery Center na ni ngoragwo na private practice ha Biashara Street Luxury Plaza mundu ungienda guka one on one twaranirie wa mucana no gutuhingira no tuhe namba yaku ni nguga ni ngatho muno ni gukorwo twi nawe umuthi na njuge mugikuyu ugaga mwana muciare ndateagwo no na mundu angigia na thina uriku njugaga hari o mundu thiini wake na hena ungai thiini wake koguo Kristo araturirikania tuika twendete andu aya onoko no thina uriku enaguo ngai erio na bata na mundu tutuko ruiro rehab itagwo Nueva Esperanza namba citu cia thimu ni 0780 659743 niguo ni ngatho muno makiria ni koragwo na maundu maingi no nikio muheana namba nigetha mundu angienda I'm happy ni mucokagia ciuria ta Chris nyorago ukia nginya comments ni wikara o gicokagia na ni wiruteri munene muno makiria mureri wa Kameme TV reke tukinya hau ni undu wa mathaa maitu no wakigwa gutiri undu tari na handu hena mwihoko ni hari na njira na ungikora na mundu wina thina wa meciria na kaingi tukanite na addiction there is hope na ona kungirema at least enda mundu ucio na ningi ndwaikire gwatini mwende from afar na kawendo kau ni gathiaga along way tuko tugikiria no twagukirite ikereka riri ukite tukari horo wa kindu gigwitwo fertility kinya ni kindu gigwitwo airetu kana girls kana atumia tondu mahinda mani macenjetie muno makiria no twambe twikirie tugire nditi ndukae guthia haraya.
Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riroton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Twacokeria ha thĩinĩ wa Kameme TV nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra nĩ yahũmũka ha thĩinĩ wa Kameme TV ikereka rĩa kerĩ tũgĩkĩingĩra kuo no mbere ndaya nĩ wega ndĩgĩtambũrĩra mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ haha thĩinĩ wa mũtambo kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook arĩa manyitanĩra na ithuĩ kuma kũndũ gũtiganĩte na ririkana na WhatsApp nĩ tũkoragwo kuo tũgĩkĩnyitanĩra nawe na no twandĩkĩre kuo. Twena mũndũ gwĩtwo Miracle Mũwĩthĩka taũni-inĩ ngatho na Peter Wagacoco MC Asante Skills Entertainment wĩ Nyĩrĩ taũni Wachira wa Praise wĩ kũrĩa Mwea